Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũnyitanĩre, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria ona tũgekanĩra hinya, na nĩgetha ndũkaigue ta ũrathiĩ rũgendo rũrũ wĩ wika. Ndũkoragwo wĩ wika, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo akũnyitĩrĩire, na toguo Ngai nĩ akũhete your fellow brothers and sisters nĩgetha mũmanagĩrĩrie hamwe nao. Nĩ harĩ mũini wa rwĩmbo wainire akiuga, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, na hangĩkagĩa na mũndũ wa kũmwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ nĩgetha mũtikanatahwo. Na nĩkĩo tũkaga tũgakorwo twĩ hamwe, tũkomanĩrĩria. Angĩkorwo wĩna prayer item ũkaheana, tũkahoya hamwe nawe. Angĩkorwo wĩna ũndũ ũrakũgia, tũkanyitanĩra na tũkona ũhotani wa Ngai ũkĩonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai angĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya. Ngai no age gwĩka maũndũ mothe hĩndĩ ĩmwe marĩa atwĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya itũ. Atũtongoragia ikinya kwa ikinya, maũndũ manene magekĩka o ikinya kwa ikinya, makaga gwĩkĩka oro rĩmwe. Na maita maingĩ no tũthethũke tũkarigwo kana twĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ twakũiguire wega, no ũratũtongoria kana tũrĩ aika, tũgakorwo tũkĩũria ciũria ta icio. No nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta topic ĩno, Ngai nĩ akwarĩirie na agakwĩra arĩ o wĩra-inĩ, no araruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no agũtongoretie na nĩ ũkuona ũhotani wake. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria topic ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, na ndetĩkia Ngai nĩ egũtwarĩria. Tũtanakinya hau, ndenda tũnyitanĩre na andũ metagwo Tasha Lyrics, ĩ nĩguo mareĩta, tũine rwĩmbo tũĩ na rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ andũ aingĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwainagwo kinya nĩ aciari aitũ. Nĩ ndĩramenya rũinĩtwo na gĩkũriro na kĩ, no nĩ ndĩretĩkia nĩ rwĩmbo rũgũtwaka na rũgũtũrathime tũkĩthũthikĩrĩria. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ, rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo afresh nĩ Tasha Lyrical Video, na Ngai nĩ egũtũrathima na atuĩke wa gũtwĩka wega. Karibu sana ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai agwĩkĩre hinya na atuĩke wa gũgũtuga. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ, Ngai angĩrogocwo. Karibu sana gũthikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, nowe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgatige wĩyana wa nganu na mahĩtia, thambia there ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu ithe witũ, rwĩmbo rwega mũno, na nĩ ndĩramenya nĩ rwĩmbo tũĩ tondũ nĩ nyĩmbo ici nĩ ciainagwo mũno nĩ aciari aitũ, nĩ twaciguaga ona no cinagwo kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraririkana rwĩmbo rũrũ, tũririkanagia ũrĩa Ngai atwaranire na Ibrahimu, na to gũtwarana nake, agĩtuĩka wa kũmũhingĩria ciĩranĩro ciothe iria amwĩrĩire. Na reke ngwĩre, angĩkorwo he kĩndũ Ngai akwĩrĩire kinya mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa ũthingu wake, ũtugi wake na wĩhokeku wake, Ngai no akahingia. Mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa maita maingĩ Ngai atwĩraga twĩkuĩre ngũ tũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ gitũ. Na nĩndĩramenya ndagwĩta ũguo no aririkana, ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ibrahimu ũrĩa wetereire mwana kwa kahinda ka mĩaka 24. Nĩetĩkagia atĩ Ngai ũrĩa wamwĩtĩte akamwĩra aime bũrũri wa maithe mao akamũtwara bũrũri atoĩ, nĩakahingia ciĩranĩro iria amwĩrĩire. Ciĩranĩro cia Ibrahimu itiahapenire na mũthenya ũmwe, ona itiahapenire na kiumia kĩmwe, ona ti mwaka ũmwe. Kĩĩranĩro gĩa kũheo mwana gĩatikire mĩaka 24. Ngai agĩthiĩ na mbere kũmũharĩrĩria, na eventually Ngai nĩ aiguĩrĩire Ibrahimu tha na akĩmaririkana mena Sara, akĩmahe kĩrathimo kĩa Isaka. Nĩ ageretie hau mbere gwĩteithia na njĩra ciake, gwĩka ũrĩa mũndũ angĩka, na makĩgĩa kana getagwo Ishimaeli, no Ngai akĩmwĩra, aca, mũbango wakwa ti Ishimaeli, ndĩna mwĩhoko atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũkũrĩte atĩa, nĩ ngũkũhe Isaka. Na Ngai akĩmũhe Isaka, na Ibrahimu nĩ akenire mena mũtumia wake Sara, na magĩkena mũno nĩ ũndũ wa Ngai kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa amaheire. But as if that is not enough, nĩ hakinyire handũ Ngai akĩmwĩra Ibrahimu, rĩu ndĩrenda woe mwana ũcio waku wendete mũno, ũmũtware kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ngakuonia, ũthiĩ ũmũrute ta igongona. Ũhoro ũcio no nginya ũkorwo warĩ mũritũ mũno kũrĩ Ibrahimu, no ona wĩ mũritũ na wĩna maithori maingĩ, Ibrahimu nĩ athĩkĩire Ngai, na maandĩko maugaga atĩ agĩũkĩra rũcinĩ tene mũno, akĩoya Isaka mwana ũrĩa endete mũno, akĩoya ngũ, akĩoya mwaki, na nĩ acio makĩhamba ndigiri nĩgetha mathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa Ngai ekuonia Ibrahimu. Na Ibrahimu agĩthiĩ. Ngwĩhoka o ikinya rĩrĩa oyaga nĩetagĩrĩra kũigua Ngai akĩmwarĩria. Agĩthiĩ kilomita ya mbere, nĩetagĩrĩra Ngai akĩmwĩra, Ibrahimu, nĩ ndona nĩ ũnyendete, rĩu coka mwĩna mũrũguo, nĩ ndona nĩ ũnyendete, hatirĩ na thĩna. Agĩthiĩ kilomita 2, agĩthiĩ kilomita 5, na iria ciothe athire, no Ngai ndamwarĩirie. Ona nĩ akinyire handũ akĩambĩrĩria, akĩona kĩrĩma nĩ wa gĩkĩ, na akĩambĩrĩria kũhamba, akĩoya ikinya rĩa mbere, rĩa kerĩ, na Ngai ndamwarĩirie. Mũgambo wa Ngai wokire rĩrĩa akinyire kĩrĩma igũrũ, agĩaka kĩgongona, na akĩoya mwana wake ũrĩa endete mũno, akĩmũigĩra kĩgongona-inĩ. Maita maingĩ nĩ twetagĩra mũgambo wa Ngai ũtwarĩrie rĩrĩa tuoya ikinya rĩa mbere rĩa obedience. Nĩndĩramenya ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhokera Ngai nĩ Ngai wakwĩrire ũwĩke, nĩ njũĩ nĩ Ngai wakũheire burden ĩyo, nĩ Ngai wakũheire ũtungata ũcio ũkoragwo naguo, na famĩlĩ ĩyo ũrarĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wayo, kana ciana icio ũrarĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wacio, nĩ Ngai wakũheire. Ndĩna ma na ndĩna no menye atĩ kinya wĩra ũcio ũratũrasti Ngai, kana biacara ĩyo, nĩ Ngai wakũheire. No nĩ ũkinyaga handũ ũkaritũha, ũkarigwo nĩ atĩa, na ũgathiĩ na mbere kwambata kĩrĩma kĩa mathĩna, kana kĩrĩma gĩa gũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na gĩa gũthiĩ na mbere kũmwathĩkĩra, no gũtirĩ mũgambo ũrĩa ũroka. Reke ngwĩre, Ngai nĩ acokagia mahoya, Ngai nĩ aheanaga, no aheanaga kĩrĩma-inĩ gĩake, na aheanaga mahinda marĩa we mwene appointĩte atĩ nĩ ekũheana. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ, my brother na my sister, ũkoretwo ũgĩkũgia kana ũkoretwo ũkĩgiĩka naguo, nĩ ũrarigwo nĩ atĩa. Ndĩ haha ngũmĩrĩrie atĩ Ngai nĩ akaũhingia, no akaũhingĩria kĩrĩma-inĩ gĩake. No nginya hakinya handũ nĩ tuoya indo iria twendete mũno, nĩ twacigĩra kĩgongona-inĩ, na nĩ twera Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twendete gũgũkĩra. Ona Ibrahimu akĩoya kahiũ nĩgetha arute mwana wake muoyo, hau nĩho Ngai onire mũthuri ũyũ nĩ serious, nĩ endete Ngai, na akĩmwĩra ndũgakorwo wĩna thĩna. Rĩu rĩ, nĩ akĩmũhe mbũri ya igongona, na Ibrahimu akĩambĩrĩria kuga kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova no akaheana. Na ndĩ haha ngwĩre, rĩrĩa wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, provided wĩ mũbango-inĩ wake, nĩ aragũtongoria ikinya kwa ikinya. Rĩrĩa wakinya kĩrĩma-inĩ gĩake, Ngai nĩ aheanaga, Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ eheragia maũndũ marĩa mothe matugiaga, na nĩ arehaga ũhotani wake na tha ciake, tũgatuĩka wa gũciona. Ibrahimu akĩona Ngai akĩmũhotanĩra. Na reke ngwĩre, that was the last test ingiuga Abrahamu athire through kana ageririo nayo, tondũ nĩ atuĩkire wa gwathĩka kinya ndagĩka ya mũico. Nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ ũrahamba na ũrawici Ngai no akwarĩrie? Nĩho ũraiga, Mwathani, ithe ndithiĩte kilomita 3, Mwathani, ithe ndithiĩte mĩeri 3, ithe ndithiĩte mĩaka 3, ithiĩ nditariĩ hana ko ũtangĩkĩnjarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngwĩre, ona rĩrĩa ũrahamba kĩrĩma-inĩ kĩu, we wĩ ta mũndũ ndũngĩhota kũhamba. Nĩ Ngai waheire Ibrahimu ũtugi wake na akĩmũhe grace ya gwĩka ũndũ ũrĩa amwĩrĩte eke. Ngai nĩ egũkũhe grace, na no ũgũkinya kĩgongona-inĩ gĩaku, na no ũgũkinya gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma gĩaku, na rĩrĩa ũrĩkinya hau, Ngai no arĩona. Na reke ngwĩre, nĩ arĩkũrĩhĩria kilomita iria ciothe ũthiĩte, nĩ arĩkũrĩhĩria maithori marĩa mothe ũrĩrĩte, nĩ arĩkũrĩhĩria mathĩna marĩa mothe ũkoretwo wĩ namo, tondũ nĩ Ngai ũroraga na tha maithori ma ciana ciake, ona akĩmatongoragia ikinya kwa ikinya. Ndiũĩ nĩ ngũ irĩkũ ũkuĩte ũthiĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, ndiũĩ nĩ mathĩna marĩkũ makũhatĩkĩte ũgĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke. Reke ngwĩre, no akaũhingia, No agakuonekanĩra when you least expect. Ngai nĩ acokagia mahoya, Ngai nĩ aheanaga mbũri ya igongona thĩinĩ wa kĩrĩma gĩake, na aheanaga kahinda gake gakinya. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere kũmenya agũtongoragia ikinya kwa ikinya. Maũndũ no mage kũhanĩka ona rĩrĩa ũrakinya handũ no kona ta ũtarĩ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai, arĩ o hamwe nawe, no agũtongoretie na mũbango ũrĩa Mwathani arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, no akaũhingia. He ciugo nyendete mũno Ngai erire Jakubu rĩrĩa aumaga gwa ithe, rĩrĩa athiaga bũrũri atoĩ kwa Labani. Ngai akĩmwĩra, Jakubu, nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe na ndigagũtiganĩria kinya rĩrĩa ngahingia muoroto ũrĩa ndĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ngai ndagagũtiganĩria, my brother na my sister, atahingĩtie muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, arĩ o hamwe nawe, nĩegũgũtongoria na nĩũkuona ũhotani wake. Reke tũrĩkie topic ĩno tũkoretwo nayo na maandĩko. Ciugo ici nĩ iria cioririo nĩ Isaka. Maandĩko maigaga thĩinĩ kũrĩa kĩambĩrĩria 22 kuma mũraini wa 6, Ibrahimu akĩoya ngũ icio cia igongona rĩa njino, agĩcigĩrĩra mũriũ wake Isaka, nake agĩkua mwaki na kahiũ. Na rĩrĩa o, na, na, na rĩrĩa o erĩ mathiaga hamwe, Isaka akĩũria, agĩta ithe Ibrahimu atĩrĩ, "Baba!" Ibrahimu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Nĩ ũyũ, mũrũ wakwa." Isaka akiuga atĩrĩ, "Ndĩrona tũrĩ na mwaki na ndĩrona tũrĩ na mwaki na ngũĩ, no rĩrĩ, gatũrũme ka igongona rĩa njino rĩ, karĩ ha?" Ibrahimu agĩcokia atĩrĩ, "Mũrũ wakwa, Ngai we mwene nĩekũheana gatũrũme ka igongona rĩa njino." Nao erĩ magĩthiĩ na mbere marĩ oro hamwe. Thiĩ na mbere oro hamwe mũnyitanĩire na Ngai, onokorwo ndũrĩ na kĩrĩa ũkoretwo ũkĩmwĩhokera, Ngai nĩekũheana. Ndũgakue ngoro, ndũka give up, ndagagũtiga, ndũkanamũtiganĩrie, nĩ ũkuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime. Angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria igũrũ rĩgiĩ topic ĩno, tafadhali andĩka message, no wandĩke kũrĩ WhatsApp namba ĩyo yonanĩtio hau. Angĩkorwo harĩ na ihoya ũngĩenda tũhoe hamwe nawe, ona rĩo rĩandĩke, na reke ngwĩre nĩ tũkoya hamwe nawe. Na to ũguo, ũngĩonekana mũthenya wa Thursday hwainĩ, nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro tũmĩtaga Strong Together, harĩa tũkaga hamwe tũkahoyanĩra ona tũgatuĩka a gũcokia ciũria iria ciothe ingĩkorwo ciũrĩtio. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ thabarĩ ĩno tũkoretwo hamwe nayo ya ũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya. Ona Oktoba ĩgĩthira, Ngai arogũtirĩra gĩthithi gĩake, akũhe thayũ wake, wone wega wake na ũhotani wake igĩtongoria mũtũrĩre waku. Wĩ kĩrathimo na nĩ ũngenagia nĩ ũndũ wa kwĩrorera, ona nĩ ũndũ wa kũndũmĩra message na gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na niĩ. Ngai akuonekanĩre na atuĩke wa gũgwĩka wega. Rũciũ tũtikoragwo na live broadcast, nĩ tũkoragwo na message ũkamĩrorera, na Ngai nĩ agakũrathima. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta na watwarĩria atĩ we wĩ Ngai ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya. Twanakinya handũ tũgathethũka, tũkarigwo kaĩ tũrĩ aika, Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. No mũthĩ nĩ watũririkania atĩ Mwathani mwega ũtongoragia ciana ciaku ikinya kwa ikinya. Na nĩ ndahoera my brother na my sister arĩa marambata kĩrĩma gĩa gũthiĩ kũruta igongona, na nĩ makinyĩte handũ makarigwo, Mwathani, kaĩ ũkanjarĩria rĩ? Kaĩ ũgoka rĩ? Kaĩ ũkeonithania rĩ? Mwathani, mahe grace ya kwambata kĩrĩma kĩao. Na to ũguo, nĩ ndĩrahoya atĩ rĩrĩa marĩkinya handũ na marute kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo makũnengere we, na monanie atĩ we nĩwe most important thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, Mwathani, nĩ ũrĩtuĩka wa kũmetĩka, nĩ ũrĩmacokeria. Na tũrĩa wonekanĩre Ibrahimu mbũri ya igongona no ũrĩmaruta, no ũrĩmahe. Nĩ ndĩrahoya atĩ maũndũ marĩa marakwĩhokera, Mwathani, nĩ ũkamahingia, na nĩ kũrĩ hĩndĩ makarora na thutha mauge, "Nĩ ndamenya nĩkĩ Ngai aikarĩte, nĩ ndamenya nĩkĩ Ngai atacokire ihoya rĩrĩ oro rĩmwe." Mateithie na ũtuĩke wa kũmonekanĩra. Aya matikuma muoyo-inĩ ũyũ matonete guoko kwa Ngai gũkĩmahotanĩra igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maramwĩhokera. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, nĩ tũtongoretie mweri wathe wa Oktoba, nĩ twakwĩra nĩ thengiũ. Tũkĩingĩra Novemba, tũrahoya ũtũtirĩre gĩthithi, ũtũiyũrie na thayũ waku, Mwathani, tuone wega waku no tugie gũtũmĩrĩra mĩtũrĩre itũ yothe. Twagũtĩa na twakwenda mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ, ona nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Tindia thayũ, asanti sana, thengiũ mũno.